Goikara muciĩ atarĩ na ũndũ areka nĩguo ũndũ ũrĩa waheire Stella Mũmbi rĩciria rĩa ũrĩa angĩthondeka itarũrũ ituĩke indo cia kũgemia nyũmba na muciĩ. Nikaambia madhe, mam, hebu nibaie vitambaa nijaribu decoration cia nyumba. Nikafanya the first decoration, no shitiari thaka. No with time ni ndathire improve agi tondu ni undu ndabitie. Rĩu kuma hau ngĩambia kwendia kũrũria taũni tahoka. Mĩeri ĩrĩ kuma ambĩrĩria wĩra ũyũ, Mũmbi arauga nĩonete umithio wa kĩyo gĩake amu nĩahotaga gũteithĩrĩria mũciari wake na kũrũgamĩrĩra mahũthĩro mamwe ma mũciĩ. Na kĩrĩa kĩnini onaga nĩahotaga gũkona savings ciake na still no andeithagĩrĩria. Nĩ ũkuona rĩngĩ nĩakuona ndĩna challenge ya mbeca akanyita ciringi ciake 500 akanengera. Arauga wĩra ũyũ nĩ ũmũteithĩtie gũkũria meciria make kothi-inĩ ĩrĩa athomagĩra ya gũtuma na kũgemia, na ona mathomo macokereria no egũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ. Corona yokire wakwa ndiokire na uru. Nĩ andeithirie handũ ndaikarire nyũmba ngĩciria ũndũ. Rĩu ona ndacoka cukuru rĩ no ngũthiĩ na mbere naguo. Ndĩ cukuru ngameka ta side hustle. Kũngĩ nakuo andũ ethĩ kuma Laikipia marorio mahĩmbĩrie mawĩra ma moko handũ ha gweterera mĩeke ya mawĩra ma kwandĩkwo ĩrĩa ĩtaroneka. Nĩ tũrĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ, bũrũri witũ ndũrĩ na mawĩra ma kũigana ithuothe tũcokanĩrĩrio tũrute mawĩra. No tũhote kũhingũra mĩgũnda ĩrĩa twĩnayo tondũ Laikipia ina mĩgũnda mĩarie na ina mĩgũnda mĩnene. Ngai nĩatũrathimĩte na njũĩ, maĩ maingĩ, mbura na marima marĩa twenjaga nĩ maumaga maĩ, na ũrĩmi wa nyanya na mĩciri na maũndũ marĩa mangĩ wekĩrĩrwo nĩ tũkũhota kũinua economy ya kaunti itũ. Hĩndĩ oro ĩyo anake na airĩtu arĩa mararuta mawĩra manini matũũra-inĩ matarĩtwo mathondeke ikundi cia kũmateithia gwĩkũria na gũkinyĩra igĩna cia thirikari iria iheagwo ikundi no ti andũ kĩũmbe. Tukĩte itũũra rĩtagwo wa Ngwacĩ kwĩra vijana manyitane tondũ tũrĩkĩtie kũmenya mũndũ wiki ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka. No rĩrĩa twanaigua andũ arĩa mekĩte maũndũ manene ta Mwangi wa Equity, andũ aingĩ mũno arĩa manakorwo me handũ nĩ kũnyitana manyitanire nĩgetha makorwo harĩa marĩ. Makĩhinga gĩthomo, andũ aya ethĩ merĩtwo matige kwĩgwatia atĩ wagi wa mawĩra nĩguo ũtũmaga meingĩnanie na mĩtugo ya ũmaramari, ũnyui wa njohi ngananie na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.